Mahoya ma no endia ya iciarĩro mũthenya wa kana. Ũmũthĩ nĩ mweri 19 mweri wa Dithemba mwaka wa 2024. Twambĩrĩrie. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwarĩ wa Sioni kenera, mwarĩ wa Jerusalemu canjamũka wega, one Mwathani nĩ agoka, na mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa na ũtheri mũnene, na irĩma nĩ ikoiria mũrĩo, na tũthũngũri nĩ tũkanyũrũrũkia iria na ũũkĩ, nĩ ũndũ kĩrori kĩnene nĩ gĩgoka, nakĩo nĩ gĩkagĩrithia Jerusalemu. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Ngai na mũndũ wa mũciĩ wa Daudi nĩ agoka gũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na nĩ mũkona, na ngoro cianyu nĩ igacanjamũka. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Mwathani nĩ agoka, mũikaria witũ mũtheru wa Isiraeli, arĩ na itunga rĩa ũnene mũtwe-inĩ wake, na nĩ agathana kuma gĩturi kĩa iria nginya mũthia warĩo, na kuma rũĩ nginya mĩhaka ya thĩ yothe. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Mwathani nĩ agathũndia na ndagatũhenia, ona thĩ igaikara mweterere, amu nĩ agoka na ndagatĩĩra. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwathani nĩ agaikũrũka gũtambũra igũrũ rĩa rũũa rũtarĩ rũhare, na mĩthenya-inĩ yake nĩ gũkagĩa na waragania na ũingĩ wa ũiguani, na anene a thĩ nĩ makamũtĩĩa, irĩndĩ ciothe nĩ ikamũtungata. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkani tũmũtĩe. Nĩ tũgaciarĩrwo rũkĩngĩ na nĩ rũgetwo Ngai ũrĩ hinya ma, ruo rũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi ithe waruo, na nĩ rũgathana, kĩhoti kĩaruo kĩrĩ ciande-inĩ ciaruo. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Bethlehem gĩtaro kĩa Ngai nĩ ma, thĩinĩ waku nĩ gũkoima Mwathani wa Isiraeli, na ũũki wake nĩ ta kĩambĩrĩria kĩa mĩthenya ya mĩndĩ na mĩndĩ, na nĩ ũkagathĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ yothe, na ũiguani nĩ ũkagĩa gũkũ thĩ rĩrĩa agoka. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkani tũmũtĩe. Kena igũrũ na thĩ canjamũka, irĩma mũmugĩrĩrie, irĩma nĩ ciumie mwago, na tũthũngũri waragania, nĩ ũndũ Mwathani witũ nĩ agoka, nake nĩ akaiguĩra athĩĩni ake tha. Igũrũ nĩ riurĩime na matu nĩ moirie mũthingu, tĩĩri nĩ watũke na ũmerithie mũhonokia. Mwathani ũtũririkane, na ũtũng'etie na ũhonokio waku. Mwathani ũtuonie tha ciaku, na ũtũnengerere ũhonokio waku. Mwathani rekia gatũrũme, Mwathani wa thĩ, kuma ihiga-inĩ rĩa werũ nginya kĩrĩma-inĩ kĩa mwarĩ wa Sioni. Mwathani Ngai wa mbũtũ ũka ũtũhonokie, ũtuonie ũthiũ waku na nĩ tũkahonoka. Ũka Mwathani ũtũng'etie na thayũ, nĩguo tũkene mbere yaku na ngoro hingu. Nĩgetha Mwathani tũmenye njĩra yaku, gũkũ thĩ na ũhonokio waku thĩinĩ wa irĩndĩ ciothe.
Mwathani arahũra hinya waku na ũke, nĩguo ũtũhonokie. Ũka Mwathani ndũgaikare, ohorera kĩrĩndĩ gĩaku maũru makĩo. Hingũra matu na ũikũrũke, irĩma nĩ igatweka mbere yaku. Ũka Mwathani na ũtuonie ũthiũ waku, we ũikaraga igũrũ rĩa akerubimu. Arokumio Ithe na Mwana na muoyo mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hĩndĩ ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. One gatũrũme gatarĩ gathũkia nĩ gagũka karĩ ta mũtongoria nĩ ũndũ witũ, karĩa ka mũthemba wa Melkisedeki. Nĩ gatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai tene na tene na mĩaka na mĩaka. We nĩwe mũnene wa waragania na njiarwa yake ndĩrĩ na iminĩro. Ngai arogathwo. One na kayũ kanene nĩakanina maũru mothe, iroto ciothe nĩ ikora, Yesu nĩakoima matu-inĩ. Gatũrũme tũrekeirio tũkarĩhe mathirĩ, ithuĩ othe na kĩrĩro nĩtwĩtie ũkirĩrĩria. Mũmbi mũkeni wa thĩ ĩno, mwĩrĩ wa ndungata kĩoya, mũndũ akĩhonokia andũ, ndagate arĩa ombire. Wega ũgĩtonya wa igũrũ, nda-inĩ ya nyina mũtheru, nda ya thingi nĩkuĩte hitho ĩrĩa ĩtamenyete. Nyũmba ya ngoro theru ma yatuĩka ihoero rĩa Ngai, thingi ĩtoĩ mũthuri nĩyagĩire na mwana nda. Ũkumio rogĩa kwa Ithe na Mwana wake wa mũmwe, hamwe na muoyo mũtheru magana-inĩ ma mĩaka. Mũthenya wa 19 gĩtina kĩa Jesii, we ũikaraga ũrĩ rũũri rwa irĩndĩ, anene nĩmagagũtumĩria kanua kao na irĩndĩ igagũthaitha, ũka ũtũhonokie ndũgaikare. Ngoro yakwa nĩyagatha Mwathani, na muoyo wakwa nĩ wakenire thĩinĩ wa Ngai mũhonokia wakwa, amu nĩarorire wĩnyiihia wa ndungata yake, na nĩ ũndũ wa hau ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikandua mũkeni. Kĩhoti othe nĩanjĩkire maũndũ makaru, na rĩĩtwa rĩake nĩ rĩthure, na tha ciake nĩ itũire thĩinĩ wa njiarwa ciothe iria imwĩtigagĩra. Nĩekire ũndũ ũrĩ hinya na guoko gwake, akĩhurunja hĩtĩ na matarania ma ngoro ciao. Nĩaigire thĩ arĩa anene, akĩnenehia arĩa anini. Nĩahũnirie ahũtu na mawega, akĩrekia itongo theri. Agĩĩtĩkĩria Isiraeli ndungata yake, akĩririkana tha ciake, ta ũrĩa erire maithe maitũ Abrahamu na njiaro ciake hingo ciothe. Arokumio Ithe na Mwana na muoyo mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hĩndĩ ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Hiũha Mwathani nĩtũgũthaitha ndũgaikare, na ũtũgwatie ũteithio wa hinya wa igũrũ, nĩgetha arĩa mehokete thĩinĩ wa watho ciaku maumĩrĩrio nĩ ũmakũru wa ũũki waku, we ũtũũraga na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na Mwana Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Tũgũmie Jesũ Kristo, tũkorwo na ihinda rĩega.